rĩha na rĩhumbĩte itũra rĩa kĩa Nyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona rĩa kumagaria Brian Maina ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa woragirwo hingo wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku. Igongona rĩrĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z makuĩte bendera makĩmumagaria ũmwe wao ta njamba, maugĩte atĩ arakuire akĩrũĩrĩra ihoto ciao na bũrũri mwega, na kũrĩa ningĩ thirikari ya Kenya Kwanza yũkĩrĩirwo kumana na ikuũ iria cikoretwo cigĩtũngio mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Boni Wathuku nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga. Tarĩki 25 kiumia-inĩ kĩhĩtũku nĩguo Brian Lucas Maina umire kwa mũciĩ na nĩguo akanyitanĩra na aruna ake mũrũrũngano-inĩ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka-inĩ mũhĩtũku hamwe na kũrũĩrĩra ihoto cia ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ. No ũmũthĩ acokete mũciĩ-inĩ arĩ ithandũkũ thutha wa thabarĩ yake gũkinyio mũthia nĩ maabitha a borithi. No na Maina atarĩ ho, aruna ake makamumagaria ta njamba ithandũkũ rĩake rĩhumbĩrĩtwo nĩ bendera ya bũrũri, na marĩ na bendera moko-inĩ mao makiuga atĩ no nginyagia mangĩmũheire gĩtĩo ta njamba ya wĩyathi wa bũrũri. Vile alienda atujui na haki yake itendeke, na si tafadhali, si tafadhali. No kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake matigĩtwo na ruo matangĩhota gũtarĩria nĩ kũrwo nĩ mwana wao. Tondu mwanake ũgwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari akĩrũĩra haki, na no njũrie thirikari ĩno witũ acio mekuo anene korwo nĩ moragirwo nĩ mangĩrĩ kuo ithe matingĩaikuire tene, no nĩ tũkũhoya thirikari ĩno witũ ĩtige gũtũragĩra ciana, ona kaba mata wana matige gũtũragĩra ciana, na nĩ ngũkũmithia thirikari ĩno tondu twamĩcagurire na ngoro ĩmwe na nĩkĩte mahĩtia mũno gũtũragĩra ciana. Maina agũthirwo mũtwe nĩ abitha wa borithi na akĩambĩrĩria kura thakame na agĩcoka agĩkua gũkũ mũtumia wake akĩũrwo nĩ mũthuri, nacio ciana ciake ikĩũrwo nĩ ithe wao. Niĩ ngũria president nĩ atige kũraga ciana, angĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ikare thĩ na ciana marie macerie kĩhonia, no kĩhonia ti kũraga, kĩhonia ti kũraga. Mekũraga ciana nginya rĩ, mekũraga ciana nginya rĩ. Rĩu nĩ mwana watiga ciana igĩrĩ, ciana icio ciĩkũrerwo nũ? Mũtumia wake gũtungatwo nũ? Mũtumia wake ararĩ kairĩtu ka nyũmba. Ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ikuũ iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ aya, rĩu makĩenda kĩhoto kĩa Maina kĩonekane. Ũmũthĩ kwahurũkio ciana nyingĩ mũno tonyuma mocarĩ, ndeyonera, ndaigua nginya ruo. Ni ndĩrahoya thirikari igone na andũ megwĩtwo Gen Z mahote kwaranĩria thĩna ũrĩa ũrĩ ho mahote kweheria, o toguo maikaria nao last year makiguana na bũrũri ũkĩhorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩa Nyũngũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Riboti nyingĩ cia kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ na bamĩrĩ ya abithaa wa borithi na ũrĩa wagire mweri-inĩ wa gatatũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ kũrĩa mwena wa Haiti rĩu nĩ thiĩte igoti-inĩ na gũthitanga thirikari, makiuga atĩ nĩ ĩrakirĩra na ndeto cia bata ciĩgiĩ abithaa ũyũ wa borithi. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, bamĩrĩ ĩno ya Benedict Kabirũ Kuria yugĩte atĩ ĩrenda igoti gwathana maheo ndeto cararũkũ na merwo kana hihi Kabirũ arĩ muoyo kana nĩ akuĩte. Maugĩte ona thengia wa wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi kũmerĩra atĩ mĩhang'o ya kũmũhonokia nĩ yambĩrĩirie mĩeri 3 thutha ũcio gũtirĩ riboti yothe mamũkagĩra ciĩgiĩ mwana wao kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na kĩagago kĩa ngoro gwa kahinda karaya. Kuria ũrĩa wathire Haiti mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku erĩkanaga ahobanĩirio nĩ itoi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ, ndeto ĩrĩa yekĩrirwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa wamenyithirio kũrĩ bamĩrĩ yao nĩ rũhonge rũrũ.
Na tugithie na mbere ningi ni ati ngwataniro ya ene horodomwe na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Kikuyu nimeranĩire gwaka igoti rĩa Kikuyu werũ na rĩrĩa rĩacinirwo hingo ya mĩrũrũngano ũrĩa wĩrĩga ene biacara aya maugĩte atĩ mareka ũũ nĩgetha kũgitĩra biacara ciao kuona igacĩrithagio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkaga taũni-inĩ ya Kikuyu gwetha motungata matiganĩte ma thirikari thĩinĩ wa wabici ici na cingĩaga gũkorwo cigĩcokio na ihenya biacara ciao ciaya kũhotoma mũingĩ ũgĩthamĩrio kũngĩ na mĩena ĩtiganĩte. Charles Gĩkunga ena ndeto na makĩria. Kuma igoti rĩa Kikuyu rĩacinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte hamwe na wabici ingĩ cia thirikari, kĩhoto gĩkoretwo gĩgĩetherwo kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu, na kuona nĩ kũheanĩtwo ihinda rĩrĩa ũtungata ũyũ ũkũheanĩrwo gũkũ, ahũri biacara makiumĩra gũteithia. Hata kama mahakama ilichomeka haimaanishi kwamba huduma za mahakama zimekuwa kamili. Bado kuna zile huduma ambazo lazima ziendelee. Kwa huu muda wa siku kama 30 hivi tutakuwa hapa kwenye hii kanisa, na kisha baadaye tuangalie vile ambavyo koti inaweza kuendelea kwingine. Ngwatanĩro ya ahũri na ene biacara kuma taũni ya Kikuyu rĩu makĩyumĩria kwĩranĩra kwanjĩrĩria mũthingi wa gwaka igoti rĩerũ rĩrĩ metereire kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩheanwo nĩguo gwakwo igoti rĩa kĩrĩu Kikuyu. Tũnyitanĩte nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio na nĩtũkĩoya thirikari ĩngĩingĩrĩra hau hangĩ nĩgetha ĩtwarithie maũndũ marĩa makorwo matigarĩte na mbere. No as per now twambĩrĩrie nĩgetha process ya restoration ĩkorwo quick and in haste. Meranĩire kũnyitĩrĩra harĩa mangĩhota thutha wao gũtaũkwo atĩ wona motungata maya mathamĩrio kũngĩ biacara ciao nĩcio ikũhotoma. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa igoti rĩ gũkũ handũ moka magoti-inĩ gũkũ igoti gũkũ nĩ moka mĩkawa-inĩ kũnyua cai, he mũndũ gũka biacara ingĩ ta bengi, he mũndũ gũka biacara ingĩ gũkũra indo maduka-inĩ, no rĩrĩa rĩathamio ũma nĩ atĩ biacara nĩkũthiĩ thĩ. Kwa nĩ tũiguĩte hena ũritũ. Nĩ hĩndĩ mwako na matigari ma igoti rĩrĩa rĩacinirwo marathario nĩguo mwako mwerũ wanjĩrĩrie gwakwo. Matanya maitũ nĩ igoti rĩtuĩke more digital, ona rĩtuĩke ithaka gũkĩra mbere, tondũ gũtingo tũngiuma kuma glory ĩno no nginya tume from one glory to another. So our prayer is our igoti rĩtuĩkorwo rĩrĩ imo rĩthaka na rĩ maũndũ mothe. So that is why we are restarting it from down, and that is why we are doing the demolition to the ground. We restart it again. Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gĩkunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Family mwe kuma itũra-inĩ rĩa Mũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩracakaya ikuũ cia andũ atatũ a family yao na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara ya Makutano gũthiĩ Mwea hingo ĩrĩa marakuĩtwo nĩ nduthi. Kũringana na mwaria wao wa family ĩno John Gakotho, aya atatũ marĩ Jackson Mwangi, nyina hamwe na Showe, na arĩa maraumĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ kũrĩa marathikagĩrĩria cira wake, no makĩinũka maracemania na mũtino ũyũ mũru wa barabara. Boni Thuku, mwandĩki witũ. Mũtino-inĩ wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ barabara-inĩ nene ya Makutano gũthiĩ Mwea watigire famĩlĩ ĩmwe ĩgĩcaka ikuũ cia andũ atatũ, na arĩa nĩ a famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Rũkanga Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na John Gakotho ũrĩa nĩ wa famĩlĩ ĩno, aya atatũ Jackson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 20, nyina na Showe marĩ nduthi-inĩ ĩmwe maumĩte igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ kũrĩa athiĩte gũgweterwo cira wake. Na tũrakorirwo nĩ mũciba tu. Nyina wao mũirĩtu ũhikĩte gũkũ na kĩmwana gĩake, na rĩu nĩtũgĩkoretwo na thĩna, nĩtũkire gũcakaya nao na nĩtwakora kwĩna ũritũ mũnene mũno tondũ matikĩrĩ na ũhoti mũnene na nimekwenda ũteithio. Gakotho augĩte atĩ Mwangi athitangĩtwo na mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya, na thutha wa kũregana na thitango ĩno akĩrekererio na bodi, na thutha wa gũikara thikũ 12 njera-inĩ ya Mwea, Showe akĩneana taitũ ya mũgũnda na nĩguo akarekererio. No makĩinũka makinya-inĩ manini hakuhĩ na research nĩguo Mwangi orire barabara-inĩ na gũcemania na matatũ ya V18 makĩgũthana kĩongo gwa kĩongo na magĩkua hau hau. Arĩa mararĩ mathabarĩ na arĩa mararĩ mĩciĩ, ũndũ ũcio ũramakora na kĩeha
na riu ona ndocio no ukoretwo wikirite ihoru thiini wa itura nginya ndagika ino andu matiramenya ni atia matiramenya mambiriria atia andu mena ihoru tondu tutoyo tire woneka itura-ini riri. Andu a family riu magitigwo na ruo maita matatu thutha wa kurwo ni endwa yao na hathara iguru wa kuhaririria mathiko-ini mao. Riu twari tutigeirwo mamitu na riu ni mathie riu thiini wa mucii witu kwina uritu munene muno ni tondu ni andu atatu marikitie gututiga. Riu no turie ko no tuone andu a wendi mwega matuteithiririe na nigetha tuhote kuhurukia andu endwa aya aitu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Riboti ya kieha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe gũkorwo igĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria na ngakena nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginyagia kwaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Nyambe thiĩ thoko ndĩracoka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Atiatia mundu bema mweserana waso akorire mukundu muguda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience. Tugachanjamũrwo nĩ Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul. Nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana ameria gacui. Mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa kejukurore. Yokuona tai First Lady angĩkorwo oĩ kũrĩa Lea arĩ, tondu kĩama rĩrĩa onire kĩũria amũrire kana nĩonete nyina. Nĩ ndiramenya kĩrĩa ndirauga kosa Nyambura acagũrire rumu yo specifically nĩgetha ĩkage mĩtugo mĩũru nginya mbere ya Alpha. Nĩ sorry mũno, nĩ njũĩ nĩ ngũturithĩtie mũno, no andĩkĩrĩrie tukanyona rĩngĩ na ndikaingĩrĩra kĩhiko kĩanyu. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria rĩu nĩ atuĩkanĩtie matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Busia, Rodoma na Bungoma, na kũrĩa amunyũrĩte mĩri ya kũnyita mbaru President William Ruto na aruna ake, gũkũ akĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũkainũkia President Ruto thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire, akiuga atĩ nĩ akunyanĩire na kũhenia a Kenya. Tonga Boy, mwandĩki witũ. Hi cousins. Hi cousins. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua
atwarite gutu gwake kwa guthikiriria Akenya kaunti-ini cia Busia na Bungoma kuria aumagaritio ni atongoria kihiri ari hamwe na Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi iguru wa atongoria angi. Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! O taoni iria muthafara wake waingira mihango ekurugamaga ka huko magana agikorwo ti makiri ma aikari makiyumiria niguo gukuyarwa Gachagua kuraya na gicigo kia Mount Kenya kuria atuire anyururagio ati daumaga icera ria ica ikuhi ithwiro ria bururi rikimwauraga futi karia ahumbago ni ang'ethaniri ake ka ukabira na hoho kuonanio nyiti mbaru wake icigo-ini ingi cia bururi. Huyu Kasongo akinidharau anasema mimi ni mkabila ati sitokagi wa Munyoro. Sasa niko hapa ni Kiambu, hapa ni Murang'a, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Agikuya rwa kuga President Ruto ni wa itena rimwe. Gachagua oritie aikari a Bungoma kwehera kwa Ruto ta kurahia akiuga ni akunyanĩire kura cia bururi mwario wa Mulembe kuona ni aikiria muhuko Minister munene Musalia Mudavadi na murunawe Speaker wa bunge Moses Wetangula aria mari matetere ruriri ruru rwa Mulembe. Ati Wetangula anasema nyinyi ni watu ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Hapa ni one time. Harambee! Kuna majama wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Igoro waguo Gachagua augite agutindika President William Ruto nginyagia Sugoi akiuga niwe dawa ya Ruto na thiriti yake kuona maramuigua makainaina kumana na namba nene ya Kenya aria mehandite thutha wake. Mlima Kenya watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Busia na Ukambani to make sure you are one term president. Mara moja kotini. Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mabaki. Na haha kuringana na mbica ici cioetwo na njira ya thimu muthafara wa Gachagua ni uhingiriirio ni miito iria igwithaite na miuthi ikihinga barabara na mwaki na oho gutharikira ngari cia tongoria na mahiga na nganja nini ruthiomi rwa Gachagua ruonekete gwitikirwo ni aingi kuma kuri maritwa ta High Cousins, Sema One Term, Harambee, Hai Mashemeji iguru wa maritwa mangi maria marakenia a Kenya na kuririmbura wendo wao kuri mundu uria umbanirwo ni icoka ciothe cia thirikari maritwa maria maritunwa-ini twaingi undu uria uragithia thirikari nginyagia toro. Wewe Ruto, wewe Kasongo, Handũ-inĩ ha Inooro TV gitagwo Gitonga oa wa boy. Nake munini wa mutongoria wa bururi na batoni ya thirikari ya Kenya Kwanza ni mahurite kambi kuria kaunti-ini ya Kilifi thiini wa mihango ya tabarira cia uthii wa na mbere wa kuhura njeki ikundi citiganite kuma kaunti-ini iyo na kuria mokireire aria maranyururia thirikari. Atongoria aya ni mokireire mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na batoni yake makiuga ati makoretwo magithiuruka bururi makihunjagia ukabira. Ikwa Boshi wewe na ripoti ino. Icera-inĩ rĩa ũkũria wa matũra kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na batoni yake, makiuga makoretwo magĩthiũrũrũka bũrũri makĩhunjia ũkabira. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Juzi wametoka Nairobi mpaka hapa Kilifi, wanasimama kwa matown kueneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi. Si mnamjua mkabila? Na nataka kuuliza wamama ya Malindi, nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Nyinyi mtu kikwenu akiwa mkabila na kushindwa mnasema namna gani? Maugite Gachagua na timu yake matirĩ na cioneki iria marerĩra bũrũri
ĩndĩ no marahunjĩria Akenya mũgayũkano. Mtueleze maneno ya stima, mtueleze maneno ya barabara, mtueleze maneno ya mahospitali. Hiyo ndio option ambayo tunahitaji kusikia kama wananchi. Ajenda yezi tu kwa kwamba ukisimama unasema tu mimi nataka one term. Mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ũtongoria wa President William Ruto, makiuga President ndarĩ kũndũ arathiĩ atarĩkĩtie tamu yake ya kerĩ. Hiyo ukisikia tu term sio maneno bure. Ukisikia tu term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi. Hiyo ndio tu term. Atongoria aya no meranĩire gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Ile bridge inatengenezwa inaendelea haiendelei? Barabara zinaendelea na nyinyi mmetosheka na maji? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugitegana na ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, mandagĩtarĩ na arigitani nĩ maheanĩte mũkana wa kwaga kũheana motungata ma ũrigitani angĩkorwo marorotithĩrio hinya mũkĩru hingo ya mĩrũrũngano. Atongoria a ciama cia mandagĩtarĩ arigitani maugĩte atĩ ona thengia wao gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtangĩkĩra arĩa magurario hingo ya mĩrũrũngano, maabithaa a borithi hamwe na ekinaĩ nĩ maraiga mĩtũrĩre ya arigitani aya hatĩka-inĩ. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Madagĩtarĩ, arigitani hamwe na maabithaa angĩ a kũheana motungata ma ũrigitani manyitanĩte na kwanĩrĩra na kayũ kamwe ga kũheana mũkana wa kũrũgamia wĩra wao akorwo megũthiĩ na mbere na kwagagio nĩ maabithaa a borithi na ekinaĩ o hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ona thengia wao kwĩhotha kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ gũtungatĩra mũingĩ. Makiaria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, maugĩte amwe ao marahonia nguraro kumana na ngahĩha cia mĩrũrũngano. We will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. Therefore, we need to look for mechanisms to resolve these matters, and therefore we call for restraints. Restraints from the public, restraints from the police, from the brutality that they are causing, and we're asking that we must see a way, a mechanism. Kwa sababu wiki iliyopita tumepata taarifa zaidi ya watu wahudumu wa afya 7 waliweza kuvunjiwa wengine magari na wengine kuibiwa masimu yao. Basi wajue kunapokuwa kuna chaos, tutatahadharisha watu wetu kwa sababu maisha ni muhimu. Maisha yako ni muhimu kuliko yale wakati ambapo unataka kuchukua security yako ya kwanza na yule mwingine ya pili. Ona kũrĩ ũguo, arigitani aya maugĩte ndeto ya maabithaa a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani ũrĩa ũracũngĩrĩria andũ aingĩ gũkoma thibitarĩ aingĩ na nguraro njũru cia mũtwe nĩ ũndũ ũraingĩhia meciria ma arigitani marĩ wĩra-inĩ. Have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing. And that is why we are saying that it is time for introspection, because sobriety is needed. Maabithaa nĩ makũmithĩtie ndeto ya ũhũthĩri wa ekinaĩ gũthararia na gũcambicũra bata wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga kũrĩa matarĩ na ũiguano wa thirikari cia kaunti, atongoria marahũthĩra andũ ethĩ gũthararia mĩrũrũngano yao. As we talk today, there is an ongoing strike in Lamu. There is ongoing strike in here in Nairobi, doing over 50 days. There is an ongoing strike in Vihiga, doing more than 160 days. And those are the counties that we have seen also governors organizing goon to attack our people. And this is the trend we are here to rebuke, because this is not human, it is devilish. Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya maugĩte nĩ kĩhoto kĩa andũ kũrũrũngana na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gwetha kĩhonia na gũthikĩrĩria makaya ma andũ kũringana na gatiba ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nao makĩria ma andũ ethĩ 800,000 guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra mũtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ ministry ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Fikiri Jacobs, mũtaratara-inĩ ũyũ thirikari rĩu nĩ ĩkũrekereria ciringi bilioni 5 kũrĩ andũ ethĩ matanyihĩire 100,000 cia kwambĩrĩria biacara citiganĩte. Ngigĩ Wanyamũ nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩyo.
Rumirira mateta maria makoretwo ho ma wagi wa mawira gatagati ka andu ethi, ministry ya andu ethi yaniriria ati ni kuheana ciringi bilioni 5 kuri andu ethi cia kwambiriria biacara ciao rungu rwa mubango mweru wa Nyota, na oho andu angi ethi matanyiheire 90,000 ni megutwarwo makambuni-ini niguo mabundithio mawira ihinda-ini ria mieri 6 na marikia maheo mawira o makambuni-ini macio. We committed 5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve 2 big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed 5 billion, and this 5 billion will be shared equally. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000. And even the refugee areas are taken care of. Uhoro uyu wiyumiritie giikaro-ini kia ministry no na macici aria marugamirire honge cia mbeu njithi kaunti-ini 47, CC Agnes Ng'eno kuma Bomet, undu umwe na murunawe Betty Samburu kuma kaunti ya Migori, makiuga ikinya riri ni riguteithiriria kunyihia kiriro kia andu ethi aria makoretwo magicakaya wagi wa mawira. I want to appreciate the national government for bringing us, the county government, on board, because for a long time we have actually been on the side in terms of the opportunities for the youths. And today, as we have come today to engage, at least we shall have a seamless of opportunities that we can be able to actually draw a line and know that we are all after the youths, because as the county governments, we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths, and we know all those youths that are there. According to the census, the youth bulge is over between 29 to 35%. In most counties, it is even higher than the national rates, where we have a lot of youths, and you have seen what is happening currently, youths going to the roads. But I'm sure if these youths were engaged as this program, the Nyota program, is coming, they will really be engaged and be busy in programs that will improve their livelihood. Makiria ma andu ethi milioni 1 nio maratuika maikitie ihoya ria kuria mieke ya kugairwo mbeca ici bilioni 5 ona thengia wa gukorwo andu 100,000 tu no mekuguneka ikereka-ini riri ria mbere ria kigina giki kia Nyota Fund kiria kirambiriirie mwaka uyu mweru wa kigina. Giribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Na riu arumiriri a kiama kia DCP kiria kiari Rigathi Gachagua na aria matanyite kuhuranira iturwa citiganite kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu riu ni marakaya ni undu wa kwagagio na kunyarirwo aningi kwenderio guoya ni aria mari thirikari-ini magikuruhanio na gubanga na kunyita itemi thiini wa mururungano uria wirigite kuhanika gucungiriria hathara nene. Amwe ao marauga ati matirakoma micii kwao magitigira guikio ngono, no makauga ati matikuguoyohio na no meguthie na mbere na gutetera kihoto kiao. Toria Charles Gikuga aratutariria. Arumiriri ya kiama kia DCP kuma kaunti ya Kiambu na aria matanyite kuhuranira iturwa ngurani na kiama giki ithurano-ini iria ciukite macemanitie kumaniriria na kuriranira magikaya kwagagio ni thirikari guku magikuruhanio kunyita itemi na gubanga mururungano uria wirigite na gucungirira uthukangia na hathara icigo-ini ngurani cia bururi. Misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should. Matariirie uria mendeirio guoya na kuguoyohio kumana na murugamo wao wa kurumirira mutongoria wa kiama giki kia DCP Rigathi Gachagua, makiuga maratitikithio murigo utari wao. Tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. Tulimwaga damu tukitafuta uhuru wa nchi yetu. Tukamwaga damu wakati wa President Moi. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena. Amwe a atongoria matariirie uria mataraikara na thayo cikaro-ini ciao, makiuga ni mararumirirwo ni andu mataramenyeka, no makahoya thirikari kwaga kugera ngero na kuguoyohia aria maikio ngono.
Hii maneno ya ku-abduct watu sisi tunasema ikome. Cemanio-inĩ wao no marĩrĩirie ciĩgiĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ gũkũ makĩarĩrĩria mũtaratara wa ũrĩa magathũngũrũra atongoria arĩa makahũranĩra iturwa na kĩama gĩkĩ, ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia ciama iria ciũmbĩte mũng'ethanĩro kwa ihinda rĩrĩ. The party leader alisema nominations will be free and fair. Jago is his friend, hiyo ni urafiki, ni tofauti. Kukija gavana mwingine mtawekwa tu kwa sahani, kwa plate, kwa nini, kwa box, na yule ataingia akiwa mshindi, anaingia na simama pa. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũndũ wa Kariũki no gũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩake rĩrĩa gũikĩria, na ngakena nĩ ũndũ wa wĩra ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X na namba itũ ya Ethemethi. Ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũraihu. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Muriwega, ĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩ. Atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakĩra mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Bahari Homes, twĩ sawa. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Story yako ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithĩria investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau jothe na yakabangika. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antwaega kuthithĩria investment. Utuiguite miaka mĩingĩ no kaigua andũ makiruta wĩira, onawe tucerere uke wĩigithie na ithui kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi.
Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ngatho twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu hwaini wa muthenya wa umuthi. Kuringana na mubango wa unyagia wa fataraitha wa ruhonge rwa macani guku bururi-ini KTDA, fataraitha nyagagio matinga-ini kuma mweri-ini uyu wa 7 mweri wa 8 na igicererwo muno mweri wa 9. Ende miaka ya ica ikuhi arimi a macani guku bururi-ini riu ni makoretwo makiamukira fataraitha iri njerere na riu makihoya KTDA gwibanga mwaka uyu wega. Mwandiki witu wa muhukuma muhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni aranĩirie na amwe a arimi. Mweri-ini uyu wa 7 nirio aingi a arimi a macani manjagia guceha macani metereire kureherwo fataraitha. Na ona gutuika gweterera ti kuinaina, arimi aria twaritie nao mwena wa Ndaka-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a marahoya KTDA mwaka uyu kwaga gucerithiria fataraitha. Hindi wengi ni agiire na ndiri magerie gutukinyiria fataraitha tene, tondu riria twekira tene noguo tugia magetha macani maitu makambia kuma tene. Ni tungihoya ana supplier aria mahetwo makinye macani thiini wa kuria Mombatha macoka makagia ndiri makamba kuhata fataraitha itu Nairobi rita riri mangigeria gutuhika. Tinga ria njunu ya tucerithirie fataraitha tondu macani tuhecehete nigetha tugithi mwaka ungi tukorwo na urimi mwega. Ngicererwo macani matiumaga ona matikoragwo na kiro. Mutui wa macani na no ngene mukiturekereria fataraitha yo ikirwo itha marituhe mugati inyuĩ arĩmi mũgatĩka advantage na ithuĩ atui tukona mbeca. Maritio hindi ya igongona ria GAF ria mũmbunge mũtumia Murang'a Betty Maina uria unyitĩte ritana ria arimi aya mbaru hindi ya uheani wa ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi mwena uyu kuria thiĩte na mbere na gutetera indo iria heanaga ta mĩrĩngĩti, mĩatũ nginyagia mũcere na mboco, akiuga ikoragwo irĩ o njoherera ya utana amwe akoragwo ũkĩte kuheana ceki icio kũrĩ ikundi. Tunataka hiyo fertilizer ya serikali iko inaangaliwa. Tunajua bei ya fertilizer ilishuka kutoka 7,500 to 2,500. Lakini hiyo fertilizer kama inasaidia watu wa kulima mahindi, watu hapa Murang'a we are not great in production of maize. Hiyo inasaidia sana watu wa huko Uasin Gishu. Sisi watu wa Murang'a tunataka fertilizer ya kahawa, tunataka fertilizer ya majani na ya ile mimea tunapanda hapa. To fataraitha oho arimi a macani marendigirira thogora wa bonathi ndugucoka thi mwaka uyu thutha wa kwirikana ni kurari na itufa ria thogora ino. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaka-ini Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tigire mathako-ini na mbitika cia mubira wa maguru cia FIFA Club World Cup iria cirathie na mbere bururi-ini wa America riu ciraingira quarter final umuthi utuko na kuria kwina ngucanio imwe na ingi ithatu cikorwo cigithakana muthenya wa rucio. Hari ngucanio ya umuthi timu ya Fluminense kwamburana na timu ya Al Hilal thaa 4 cia utuko. Rucio ngucanio ya mbere icemanithie timu ya Palmeiras na Chelsea thaa 10 cia hwaini na themwe ngucanio mwaki icemanithie PSG ya Faraja guku thainya Real Madrid mabagitwo gucemania na timu ya Borussia Dortmund ya Germany. Ahotani nio megukorwo makiingira thiini wa semi-finals.
Fotio nä gå gä tåithäraniria mohoro ma inoro hwainä nä ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra gå tå cagå na ningä å twä rorera harä a hothe å kä rä kona citiganä te cia bå rå ri wa Kenya na arä a meroragä ra nginyagia marä mä kawa-inä nä gä tha kä ega må no makä tå gå cemania thaa ithatå na å karirikania twa må tugo må thenya wa Jumaa nä tå koragwo na ndereti na må thenya wa må thä tå gå korwo tå kä arä rä ria horo wä giä å tongoria kå rä a matå ra-inä nä gå kwä ra nä må geni å rä a tå gå gä korwo twä nake kwa ndagä ka ä no kenerera tabarä ra iria cikorå mä rä ra niä njä tagwo Gicimo Joseph tuma na njoki ciaria.